Kuri onjoria nini mwaka wa 2020 uregwetagwo makaririkana uria mawira mao makoretwo mari maritu makiria kuma riria murimu wa COVID-19 watuthukire guku bururi-ini na gutamba kwaguo ugicangira hanene hari gutharara kwa riera ria wonjoria. Kenjuge mwaka uyu maundu ni mahingicanite muno ni undu wa corona ino. Riu koguo ona mundu akomba tubesa handu ndurahota kuriha tondu na arehetwo indo gutire mukuguriri. Riu maundu maoka mahurikanite uguo. Keji mundu ni agiraga kuma hakuhe nuthu kilomita ya ngiri igethwo nginya ikaga. Koguo ngiri imwe yonekaga 1 kilometers radius kuona change. Kuringana na amwe onjoria nini ni makinyire handu makiaga indo cia kwendia kuona mamukagira mirigo yao kuma mabururi-ini manja na guka kwendia guku bururi-ini, no riria mihaka yahingirwo itemi-ini ria kugiririria gutamba kwa murimu wa COVID-19 aingi magitigwo matari na gia kwendia, no na aria mari nacio andu maguraga na thiri kuona mihuko ya Kenya ingi yari mihatiririe na kurumirira uguo hari na onjoria nini mari na tufuku tuihuire mathiri maria manakombithia aguri na aguri acio maticoke kuriha kiria makombithirio na macungiriria maguo ni hathara kuona mathabu mao matikoretwo makiiganana. Mwaka-ini wa 2020 wari mwega muno kiambiriria, no hindi ria corona yokire na kwanja tukihingirwo gukigia na migiko uyu wa Thika ni watu affectire muno tondu biashara ona ni kugwa ciragwaga biu tiga ona gwacokire kuhingurwo ni ciagwite biu. Ibuku ria thiri riho heigo twamakombithagia nimo covid yoka agi customer tugoka tugakombithia indo makora. Riu mwihoko wa onjoria nini ni ati maundu ni magukorwo makiagirira mwaka-ini wa 2021 kuona aingi ao ni mahatiriirio muno mwaka-ini uyu. Ni no twahoire Ngai muno 2020 ihinge na maundu mayo Ndeciria irathimo ni irokire uguo turokeirio mbura no irathimo iguturumirira na Ngai eho. Gukura kwa wonjoria makiria sekta-ini ya biashara nini ni umwe wa maundu maria thirikari ikoragwo ihokete nigetha ihote kungania magoti ma gukinyaniria tabarira itiganite cia uthii wa na mbere, na riria wonjoria watharara maundu mothe makoragwo mahingicanite. Mwaka wa 2020 ndukoretwo ri muhuthu kuri onjoria nini na wagwetererwo ni kuona kana mwaka uyu turorete wa 2021 kana maundu ma kiwonjoria ni magukorwo makiagirira kana maguthie na mbere na kuhwererekera. Wanjiru Meta, Inooro TV, the town-ini ya Thika, county ya Kiambu.